Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ogo kwa Mumbiza TV ngakunyita ugeni muno na ngacokia ngatho niwe utwiroragera we ukoragwo subscribete nitugaga ni ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi ndiri na ndungata ya Ngai muini munene guku bururi-ini na muhuri wa biashara ndenda tukorwo tukiaraniria nake ni tondu ti ungi ni mundu ugwitwo Njeru Thiga. Njeru Thiga mweri muhituku ni akorirwo akiingira guku nenda-ini citu cia ukinyaniria na tugikorwo tukimakata mafans ona kana aria makimurumagirira kuhitukira aini ta mundu ugwitwo Karangu wa Muraya, wa Ruino Celeb, Lois Kim na aria othe makiri hau na tugikorwo tugikirwo uria kihana na nikio andu aingi meyumiririe na njira nene makirugama nake na thaa ici urakimuona uguo Ngai ni amwikite wega ni tondu onani ni ndakora ari sawa ta thiku nini kana wiki nini uguo ni ndamuhurire thimu na akinjira ona ndarahota kuma bedroom no thaa ici ni arathiathia na nikio nginya muthenya wa Sunday tugakorwo na event yake haria mwena wa Bruce Prince nigetha akorwo agicoka kuria bururi-ini wa India akorwo akirikia guthondekwo na itanathie muno riu reke ndimunyite ugeni. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndona ni agwikite wega biũ. Ni Ngai ni anjĩkĩte wega na nyambe ngeithi mafans othe a Mumbiz TV na ndĩmunyite ugeni muno ndĩmwĩre thengiũ muno. Andũ aya no mafans aitũ, mafans aku makorwo mafans aitũ na mendete ũini witũ. Njokie ngatho muno na yes ni ngoretwo itekũigua wega no ni undu wa Mwathani ni ngoretwo thiĩte na mbere na kũigua wega tondũ no ndirakĩnyua ndawa. Asante sana. Ni ndakena ni gukuona. Last time hindi ino turagupost tugigusapotaga kuria online ni wari thi biũ no thaa ici you are very healthy na Ngai ni agwikite wega. No nyende twambiririe utũhutĩrie rwĩmbo rũmwe tu rũrĩa wendete muno. Nyĩmbo ciakwa iria nyendete muno kana rwĩmbo rwa andũ angĩ? Rwakwa rũra nyendete muno. Okay, ni ngĩendete ciothe no rũrĩa rũnjakaga muno muno ri ni rwĩmbo rwĩtagwo Ndariama. Ndariama ti rwĩmbo rũĩkaine nĩ andũ aingĩ rugago Ngai nĩwe gĩtũmi kĩa nyine we nĩwe ii Ngai nĩwe gĩtũmi kĩa nyine Jesu we nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa. Ũguo nĩguo rwĩmbo rũu nĩruo nyendete muno no andũ mafans mendete rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai rũu. It's my favorite also. Thank you. Wow. Njeru, murimu ni waingira nyumba yaku na hindi kaingi ni tuwi murimu ukiingira mucii ni wamba ugathingithia thayo wa mucii ugacenjia ringi ona uria ringi murakoragwo hindi ria wamenyire ni warwara karugendo kau gakoretwo kahana atia? Gatikoretwo ge karugendo kahuthu kuri family kuri atungatĩri arĩa tũtungataga nao kuri aini atangathi arata akwa na muno muno kuri mutumia wakwa. Maundu mau matikoretwo me mahuthu especially hindi ĩrĩa maringa mutumia umenye makinyagĩrĩra ciana. Rĩu ndĩraroraga performance yao rĩrĩa marekire kĩgeranio na ndĩragĩa na gũthikũka muno tondũ ũndũ ũcio nĩ waringire ciana ciakwa muno rĩrĩa maikaragara thukuru maroria atĩrĩrĩ atĩ baba wanyu arwarĩte cancer yaku. Ciũria icio sasa na no twana no twana na nĩ twĩragwo mũndũ arwara cancer no gũkua akuaga. Rĩu maũndũ mau nĩ ma affect ciana tondũ nĩ ngũririkana mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ aikaraga akoria nyina kana ni baba atakufa baba amegonjeka nini gani stage gani tondũ ũcio nĩ araerewa. So ciana icio igĩtuĩka so much affected na ti ũhoro wũkĩte wĩ mũhũthũ mũno kũrĩ andũ arĩa manyendete nĩ ũhoro waritũhire mũno na kĩrĩro kĩnene mũno. Andũ aingĩ ndaiguire makiuga atĩ gĩtũmi gĩa kũrĩra nĩ kĩĩ, mũndũ mwende nĩ arĩragĩrwo hĩndĩ ĩrĩa aracaba. Na koguo niĩ nĩ ngũcokeria ngatho mũno especially andũ arĩa othe marĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ onaga na niĩ angĩkorwo
anyendete atia. Ĩni ũkona haiya niĩ ta rĩu niĩ ona rĩmwe ona ndarĩraga ruo-inĩ rũu nĩ kuona andũ angĩ mũndwarĩra ngauga Ngai, ũguo nĩma ndĩna thĩna, ũguo nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na rĩu thabarĩ yakĩhana ũguo ya ruo rũnene mũno, kũmaka na mũno mũno mũndũ onaga nĩ athiĩ. Ndonaga rĩu nĩ ũguo niĩ nĩ ndahurũka ũhoro na ngaigua rĩu andũ rĩu matigwo ũhoro. No rĩu thengiũ kũrĩ Ngai na arata arĩa maheire mwĩhoko, na mũno mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩndakirĩte ngirĩte ndiambĩte kwĩra andũ. Hau nĩho ngwendaga tũke. Hĩndĩ ĩno mũndũ angĩgakinya rĩu nĩ wathiĩ thibitarĩ na wamenya mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, nĩ ũkoragwo ũrwarĩte gwa kahinda. Na hena mũndũ ndaiguire akĩruta wĩira akauga Njerũ nĩ aregaga gũthiĩ thibitarĩ mũno. Nĩ mũtumia waheanire ũhoro ũcio tondũ nĩoĩ tũgĩtũrĩte nake, na rĩu na mũirĩtu ũcio wakwa ũgwĩtwo Waruĩnũ, tondũ nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ndambire kũgũa-ĩ, nĩo manibocire kwamba gũthiĩ thibitarĩ. He mũndũ wathire kũndora nĩũndũ kũrorwo nĩgetha at least tondũ nĩmarona mũndũ ũyũ nĩ arathiũrũrũka-ĩ, hihi kĩngĩkorwo nĩ kĩĩ. Na mũtumia akĩoya ihinda rĩa kũndwara ngĩthimwo ngĩoneka ndirĩ na thakame, ngĩtwarwo kũndũ ndatwarĩtwo nĩ Waruĩnũ ngaheo ndawa, ngeragwo nĩ mĩkiha ĩna thĩna ya thakame ũguo, ya ngoro. Na nĩma tondũ nĩndaremagwo nĩ kũhuhia na rĩmwe ngaigua nĩndĩragũa. But mbere ĩyo-ĩ nĩndarĩ na thĩna wa nda, ndakoragwo ndarĩ na mathĩna ma nda ũguo, karũgendo we karitũ. No rĩu mũtumia wakwa anjĩra ndũthiĩ thibitarĩ, arũme aingĩ nĩarĩa matatindanagĩra na thibitarĩ. Rĩu koguo ndingĩtinda ndĩragĩthiĩ thibitarĩ na ndirĩ handũ harandura. Rĩu ndaguthũkĩrwo rĩrĩa ndaturirwo nĩ mwĩrĩ-rĩ, na rĩrĩa ndanaturwo-ĩ, ndanaturwo nĩ kũndũ oro kũrĩa ndanagĩnyuĩra ndawa, ngaturwo nĩ mũtwe nganyua ndawa, ngaturwo nĩ nda nganyua ndawa. Koguo-ĩ painkiller ikanina. Ũragĩtinda ũkĩmaka nĩkĩ ta mũndũ ũrũme abatiĩ kũnjituma, tondũ niĩ ona nginya rĩrĩa rĩothe ndanakorwo ngĩthiũrũrũka-rĩ, ndiokaga gũkũ gũtinda ngiuga nĩndatinda ngĩthiũrũrũka. No nginya njuge maũndũ mau, tondũ wa mbere mĩaka yakwa kana mũndũrũme-rĩ, endaga akomĩrĩria ciana na akomĩrĩria mũtumia. Rĩu rĩrĩa ndakorirwo itekũigua wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire KU, thutha wa kũringĩrĩrio mũno, ngĩthiĩ ngĩkĩrorwo thibitarĩ KU, na thabarĩ yakwa yambirie hĩndĩ ĩrĩa ndaĩrĩire, ngĩtĩkĩra kwĩra mũthenya ũmwe ngĩtĩkĩra kũhũrĩra Waruĩnũ thimũ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire rĩu-rĩ kũhana. Nake-ĩ nĩwona akiuga mbu, akĩgĩrĩria rĩu akĩra andũ. Rĩrĩa ũramenya wĩna mũrimũ wa cancer, wamba kũmenya ũrĩ wika ma? Ĩni, ndamenyire nĩ tondũ wa gũthiĩ twathire na mũrata wakwa wĩtagwo Mũrigũ, nĩwe twathire nake thibitarĩ. Twaheo karatathi karĩa twaheirwo after gũthimwo-rĩ, nĩguo ndokire na ndonirie Mũrigũ. Tũkĩngugu, twangugu-ĩ, tũkĩmenya rĩu ithuĩ nĩ ũguo. Niĩ nĩwona hau nĩho ndatigĩire gũtwara ngari, tondũ hakiri ciakwa noguo ciatharũka. Hau ndathiĩte na ngari ngĩ drive-agi, ndiandraivire rĩngĩ, tondũ ndĩ mũndũ waigua mwĩrĩ ũru, na hau nangĩkorwo rĩu no nduge. Koguo ona ti ndagĩtarĩ atĩ wakwĩra atĩ Njerũ wĩna cancer? Mũndũ nderagwo, gũtirĩ mũndũ woka atĩ ndagĩtarĩ oke akwĩre ũguo na kanua, wonaga iratathi rĩandĩkĩtwo rĩtagwo atĩa, adrenocortical carcinoma. Ona nginya ũngĩũrio we wathomete kĩndũ ta kĩu thukuru, no anga hihi andũ arĩa magĩkĩte nĩ mandagĩtarĩ. Rĩu nĩmo mangĩkĩmenya kĩu nĩkĩ terms icio. Koguo rĩu rĩrĩa yagĩthire niĩ ndakĩoire thimũ ngĩ google nĩguo ndamenyire. Hihi mũndũ wa mbere ũrĩa werire nũ? Mũndũ wa mbere biũ biũ-rĩ, arĩ kando ĩyo nĩyo tuona nayo, a friend of mine. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtiagĩkira. Twakira-rĩ, niĩ ndahũrire mbica ngĩtũmĩra atungatĩri arĩa me hakuhĩ mũno nani, ngĩmera tũ reverse kĩũndũ kĩu, tũkanje. Ndandĩkĩire ũguo, ndeithiai kũ reverse kĩũndũ gĩkĩ. Nao atungatĩri acio-rĩ, matongoretio ũmwe nĩ Apostle John Kimani William, mũtungatĩri wakwa Bishop Joan Ngerũro,
atungatĩri aigana ũna acio nĩo ndambire kwĩra. Rĩu ngĩcoka ndaikaikara-rĩ, ngĩra mũtumia, no ndiretĩkĩra kuga mũno, ndĩraria wega. Ngĩcoka mũthenya ũmwe rũcinĩ-rĩ, ngĩhũrĩra Waruinũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩũhoyagĩra? Ũguo nĩguo ndamũririe, no ngĩaga kũmwĩra kila kitu. Njikaikarĩte ũguo-rĩ, ndiririkanaga wega ũrĩa ndamwĩrire nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ akĩaragia. Rĩu the following day nĩguo ndetĩkĩrire kumbũrania na kũheana ũhoro wothe. Rĩu after wera Waruinũ? Yes. Wow. Waruinũ akĩrĩ o hakuhĩ nani, Waruinũ akoretwo hakuhĩ nani maũndũ-inĩ. Waruinũ, then ũcio wĩtagwo Mũrigũ, Ndaiho my friend mũno, na acio nĩo marĩ hakuhĩ nani, koguo nĩo nderire. Rĩu na kuma hau Pastor Ann Lawrence nĩ njirani itũ, koguo-ĩ Waruinũ athire kwa Pastor Ann. Pastor Ann agĩkorwo nĩahota kũwasiliana na Pastor Sir James Karangũ. Kuma Karangũ thogothogo ũcio ti thogothogo nĩndĩhũthĩra akuo kiugo kĩu. Thĩinĩ wa maũndũ mau mothe ma Waruinũ-ĩ, nĩndĩmetaga ũguo tondũ barabara-inĩ icio ciothe rĩu icio ciothe haraka haraka nĩahotete gũthogojania gũkũ na andũ othe makagithio thayũ nginya inyuĩ. Na nĩekaga wega tondũ athianagia na wĩra ũrĩa arutaga wa floor manager. Koguo tũgacokeria Waruinũ ngatho mũno harĩa arĩ. Mũtungatĩri, rĩu aini nĩmamenya, we ta mũndũ-rĩ, tondũ ũngĩrwara mũrimũ ta ũcio kaingĩ ũkoragwo na maid, atanga no nginya ũkorwo nĩ wanakorwo kwanyu mũciĩ, kana rĩngĩ nĩwambire kwĩra aciari kana nĩwambire gwĩciria ũndũ ta ũcio? Ndieciririe atĩ ũguo, tondũ rũgendo rwa gũkorwo nĩ gũ confirm-rĩ, rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Ndingĩahiũhire kwĩra aciari, mũndũ ndangĩra aciari kĩndũ ta kĩu. Aciari akwa nĩ akũrũ, koguo ndingĩambire kũmera atĩ ndĩmere nĩkĩĩ. Ona rĩrĩa ndamahũrĩire thimũ rĩrĩa twatuire gũthiĩ live-rĩ, ndamerire nĩ kaũndũ ndĩrenda gũthiĩ kũrorwo wheelchair, koguo nĩmũkuona live andũ makĩaria nĩgetha matikandige. Aciari matiĩragwo, na to ũguo wiki ona ti arũme aingĩ mangĩtĩkĩra kwamba kwĩra atumia ao kĩndũ ta kĩu. Mũndũ ambaga kũmenyerera tondũ mũtumia na ciana wambaga kũmenyerera tondũ ĩni, tondũ nĩwona kĩndũ ta kĩu kĩngĩringa andũ, rĩu kĩamaringire na gũtirĩ mũndũ warĩ na thayũ. Angĩkorwo mafans aingĩ nĩmanyandĩkĩire ũguo wothe-ĩ, ti ũndũ warĩ mũhũthũ, no mahoya nĩmagarũraga kĩũndũ kĩritũ magagĩtua kĩhũthũ. We kuona nĩũtungatĩte Ngai gwa kahinda karaya kũgerera nyĩmbo ciaku ũtungata-inĩ, kĩũndũ kĩu rĩngĩ nĩkĩinainirie ũhonokio waku? Ngĩkorwo rĩu nĩndatiga kũhonoka, warwara, o ta ũrĩa mũndũ oragia Ngai ciũria nyingĩ, rĩu ke ngwĩre ũrĩa gũthiaga, tondũ ndũngĩinaina. Rĩu kũrwara gũtiatũmire niĩ ndige kũhonoka kana nyinaine kana mene Ngai, aca. Tondũ rĩrĩ, Ngai ũcio-ĩ nĩwe mwĩhoko mũnene mũno harĩ niĩ, na nĩwe twatiirĩire maitho, tondũ nĩwe twetĩkĩtie nama, gũtirĩ mwaki-inĩ ũtangĩthambĩra na umĩre, tondũ nĩwe mũndũ wa kana mwaki-inĩ. Yes. Rĩu nĩtwakĩmwĩtĩkirie na ngĩmwĩhoka na ndiamũmenire, na nikaomba hamwe na he mũndũ ũngĩ nderaga ũrĩa ndaingĩrire theater ndĩna Ngai ũcio, na tũkĩaranĩria na Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makirĩte-rĩ, na ndarĩ wiki kũu theater-rĩ, mũtumia wakwa ndirĩ nake, ndirĩ na Karangũ-rĩ, Ngai ũcio nowe mũrata ũrĩa warĩ naniĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumaga nda ya maitũ, na nĩkĩo ndamũririkanire rwĩmbo rũrĩa nyinĩte atĩrĩrĩ, nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ aya angĩ othe twamatigĩte ngĩrĩrĩba-inĩ, na agaikara akĩnjĩraga, Ngai agĩkĩndeithia ngĩtobora. So hiyo mambo yote haiwezi fanya nimwache Mungu. Kwaria mũno nĩyo ya gũtũma rĩrĩ mũndũ a stick na Ngai, tondũ rĩrĩ andũ meheragĩra mũndũ kĩmera ta kĩu. Nĩwona arata matikoragwo marĩ aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona thĩna, mokaga hĩndĩ ĩyo makanĩrĩra, magakorwo me hamwe nawe. Wathiathia andũ arĩa aingĩ maranjĩrorera nĩmoĩ ũguo, arata matikoragwo hau rĩngĩ. Ũtigagwo we na bamĩrĩ yaku na Ngai, arata me kũraihu. Rĩu ũngĩkorwo ndarĩ na mũrata ũcio wĩtagwo Mwathani Jesũ,
riu no ukorwo wi mundu uguthĩnĩka mũno. So mimi sikumwacha Mungu, niko bado na Mungu nigetha andeithie, tondu ihinda riu ria ngukorwo nginyua ndawa mĩaka ĩyo ĩtatũ noguo wothe ndĩrabatara gũtũra thecagwo cindano mĩaka yakwa yothe nginya ngauma thĩ ĩno ndireciria he mũndũ ũngĩndongoria maũndũ-inĩ mau, no Ngai ũngĩndongoria, no Ngai ũngĩndeithia gũtobora. Mũndũ ta rĩu ũguo ngoretwo ngĩhoya andũ mbeca, ngera andũ ndeithiai na mbeca, njũĩ ũũ ingĩkaĩra andũ nĩ makinyaga ona thaa ici kũrĩ manogete na makĩeherera. Ona thaa ici ũguo ũraigua ngĩra andũ rĩu mũkandeithia ndĩremwĩta Bruce Prince, mũgoka kũndeithia. Kũrĩ o maraigua no me busy. Ta rĩu he mũndũ ũrahũrĩire aranjĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ndikoneka tondũ nĩ ngathiĩ out. O mũrata wa hakuhĩ mũno nani, tondũ nĩ mũndũ ũrona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndokire rĩa mbere ndingĩũka rĩngĩ. Yes, ndiagoka rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No Bible ĩrĩa yugaga there is a friend who sticks closer than a brother. Ngai nĩ atũmaga mũndũ ũyũ ũmwe ũtarĩ wa ndekia who sticks closer agaikara haha, na Bible ĩtaga mũndũ ũcio Ngai. Na mũrata ũrĩa ũkuona agĩũka ona hĩndĩ ĩyo Bruce Prince nĩ mũrata ũgũkorwo hakuhĩ mũno na Ngai, agetĩkĩra gũka rĩa mbere na agoka rĩa kerĩ, tondũ nĩ friend ũrĩa sticks closer than a brother. Yes. Tũgĩũka kũrekereria na tũkĩha harĩ arata rĩu, mũrimũ ũngĩingĩra mũciĩ rĩ, financial nĩ mũthiaga thĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ wahinga wĩra, rĩngĩ ũrĩa ũrarutaga, ciana rĩngĩ nĩ wacithamia nginya cukuru. Hihi we nĩ wakinyĩrĩire handũ ta hau? Njuge wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria arata ngatho mũno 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 aini. Ngai arathime. Ndimenyaga andũ arĩa manyitanire gakurubu keho, mũtungatĩri ũgwĩtwo Ruce wa Ngũnjiri and mũtungatĩri Sir James, mũtungatĩri wa Lawrence, mũtungatĩri Bishop Mwangi Zakayo, Bishop Ben, andũ aigua gakurubu ka arata manyitanire hau magĩthondeka gakurubu. Andũ nderagwo Martin wa Janet ya Warũinũ, aini we gakurubu manyitanire makĩrana aca, reke tũteithĩrĩrie Njerũ ndagacoke thĩ. Wanyita Warũinũ na mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ Warũinũ, atungatĩri acio othe, yes, na Karũangũ wa Mũraya, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo, mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, aingĩ ndihota kũmagweta othe tondũ nĩ moĩ. Gakurubu kau ndiamenyaga tondũ nĩ kwĩrwo ndĩrerwo he gakurubu gathondeketwo ka WhatsApp, ona ndiadirwo niĩ ndiũĩ nũ naũ. Ngai amarathime. Acio nĩo mamĩkire sure atĩrĩrĩ, handũ ha Njerũ India ciana ciake ihũte rĩ, reke ng'ania we ũcugurikĩre. Handũ ha Njerũ India nyũmba ya Njerũ ĩhingwo rĩ, reke twĩke ona, na ng'ania nawe ĩkona. Acio nĩo me gakurubu ũguo ka andũ acio. Ngai amarathime. So Ngai ndarekire njoke hau. Rĩu maũndũ marĩa macokire marehaga thĩna kana marehire thĩna rĩ, nĩ rĩu thutha ũcio, tondũ rĩrĩ kwĩna thabarĩ ĩno yakwĩrwo atĩrĩrĩ, Njerũ nĩ ũgũcoka India. Thutha wa gũtestwo na kũrorwo, ndagĩtarĩ manjĩra atĩrĩrĩ, Njerũ nĩ ũgũcoka India. Aija kwa rais kwetu na ni sawa, no nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndekũreka tũcoke thĩ. Ngai ndekũreka tũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo, no egũtũteithia na tũrũgame. Yes. Yes, Njerũ, rĩu reke tũthiĩ tũrekereirie tũkinye haha rĩu, aini nĩ twamonire live na makĩingĩra na makĩrĩra mũno, na thutha ũcio nĩ ngwenda nginya ũgĩcokeria aini ngatho, ũcokerie mũndũ ũgwĩtwo Honorable Kogi Investor. Nĩ tuonire akĩgĩa na ũcamba mũnene mũno na agĩthiĩ kũrĩa Gatũndũ agĩkorwo agĩtia President Ruto ũteithio waku, na ũrĩa twakorire tũkĩwona ũrĩ cash money. Yes. No ũkĩroka gũthiĩ India. Hena statement ngwenda gũtũra njĩraga mũndũ wothe ũranjĩrorera, mũrata wa Ngai rĩ, ona angĩkorwo atarĩ na indo cikĩoneka na maitho rĩ, nĩ irĩ handũ ikoragwo. No ũrore mũndũ wa Ngai ũguo, ũmũhũthie tondũ ndarĩ na ngari, tondũ ndarĩ na manyũmba, tondũ ndarĩ na ithaka. No nĩwona mũndũ ũcio indo ciake, akorwo ndũgũ na Ngai ci thiri-inĩ. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarwarire,
kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ, bamĩrĩ itũ rĩ, ona ĩngĩcokanĩrĩra rĩ, ĩkarĩkia rĩ gũcanga? Niĩ kanitha witũ no mũnini, ũkarĩkia rĩ gũcanga nĩgetha mbeca icio ndĩretio heo? Kana tondũ nĩguo ndagĩtarĩ mandĩkĩte. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona, itangĩteithio nĩ Ngai no hurũkire. Ngai arathime Koge Investor. Ndikariganĩrwo nĩ ũguo ekire na ihenya rĩu ateng'erire. He kaũndũ ndĩraigua andũ makiuga atĩ andũ nĩ marateng'era, no kwĩ ihenya rĩega. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Koge Investor rĩ, agĩteng'era ihenya rĩega, akĩrũgama ũndũ ũtarĩ wekwo na ũrũme mũingĩ mũno. Agĩthiĩ akĩarĩria president. President akĩneana mirioni 2 cash. Andũ arĩa aingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ manyandĩkĩire text makĩnjĩra tũtirĩ twacioneire hau cash. Ndakĩigua cinyitĩtwo ũguo macioneire hau cash 2 million. Na mbeca icio ke njuge hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio ciarutirwo rĩ, nĩ tacio ciarutire wĩra ũrĩa ke njuge nĩyo part ĩrĩa nene contribution yamĩkirwo, arata maingĩrĩire, ngĩhota gũthiĩ gũthondekwo. Yes. Niĩ ndingĩhota, ndikariganĩrwo nĩ gĩko kĩu. Koge Investor ũrathimwo mũno nĩ tondũ wa kwarĩria Tukufu Rais, na nataka kukwambia asante sana. Nĩ njũĩ nĩararũgama gĩtĩ gĩa seneta. So mimi ndakwendera mawega mothe ma Ngai, na Ngai arokũhe ũtugi ũkĩrũgama ta seneta ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Njokerie andũ arĩa othe marũgamĩte nani ngatho, mũno mũno aini, ndikariganĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩekirwo nĩ aini. Na mũno mũno njokerie andũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũturi, Mr Peter Mũturi, chairman wa kũrĩa Kamũkũnji Business Center, Kamũkũnji business community yothe, tondũ wa andũ arĩa othe metĩkĩrire nao kumĩra, na arĩa othe mabangĩte ona rĩu kumĩra mweri 5/4. Mr Mũturi, Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra. Mũndũ ũrĩa nake wĩrutĩire kufa na kupona, ona mbara ciaingĩha cia thĩ ĩno nĩ Karangũ wa Mũraya, ĩragwo against all odds. Augire nĩndatigire kũhothithia, no ũyũ mũrata wakwa reke tũthambĩre nake mwaki-inĩ. Aingĩrire hamwe nani, andũ nĩ marigagwo, na nĩ ngwenda gũcokeria Karangũ ngatho, tondũ korwo tũtiathire nake India, nĩ ingĩathĩnĩkire mũno, tondũ mũtumia wakwa nĩ akinyaga hĩndĩ ĩmwe twĩ India, ngona mũndũ ũyũ rĩ, ona tiga kũnoga, ta rĩu rĩrĩa ndaumagarĩrio ũguo ngĩthiĩ theater akĩona ngĩbuĩria rĩ, ndireciria he mũtumia wa mũndũ ũngĩrũgama ũguo asmairĩte. Nĩwona, no nginya korwo ndathire ũrĩa andũ maugaga thiĩi na mũtumia na my brother, thakame ĩmwe, ndireciria kwarĩ kũhũthũ, tondũ my brother nĩ angĩathĩnĩkire mũno nĩguo anjĩraga, no Karangũ gwĩtĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩndanona andũ maingĩrĩte theater na makauma rĩ, njerũ reke tũthiĩ nawe. Na niĩ mwenyewe ngĩmũthaitha mũno, tondũ Karangũ nĩ akinyaga mũico, auga mwakinya nĩ ngũmwathĩrĩra ũrĩa mũgũthiĩ. Ngĩmwĩra no nginya. Yes. Na mũndũ ũcio akĩhang'a ũrĩa ahang'ire, arata makĩmũ support, na agĩũka tũgĩthiĩ nake kũrĩa. Wow. Nĩho ngwendaga tũke tũrĩkĩrĩirie naho, nĩgetha mwĩroreri witũ amenye mũthenya wa Sunday nĩkĩĩ tũgakorwo na event harĩa Blue Springs, nĩgetha ũkorwo ũgĩcokereria. Njerũ, nĩwona aini meyumĩrie na njĩra nene, moka maingĩra live, ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Koge arehe mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa warwarire rĩ, nĩ wa expectaga rĩngĩ atĩ aini nĩ magagũteithia kana kũrĩ ũteithio ta ũcio ũkauma haha? Aca, ndirĩ ũndũ ndeciragia ũguo, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarwarire, hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, Njerũ rĩu we nĩ kũhurũka, na tondũ no nginya wambĩrĩrie rĩu kuma haha gũthĩnia andũ aitũ. Arabu nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ,
Rĩu he kĩndũ wĩragwo nĩ warwara andũ aingĩ, ũkamenya rĩu kuma hau, rĩu andũ mambie gũthĩnĩka, okorwo nĩ mũgũnda rĩngĩ, mũndũ anyitaga kĩrĩa enakĩo mendie, na rĩu gwĩ kĩndũ ũkoragwo ũkĩmenya we no ũgũthiĩ meka ũguo wothe. Rĩu niĩ ndarĩ na meciria manjĩrĩte atĩrĩrĩ, Njerũ oya indo ciaku ciothe, we wĩbange, ũbange bamĩrĩ yaku, ũtige wamenya ũrĩa ũkũmabanga. Ĩĩ mũtumia ũmũbange, wĩharĩrie we umagare, nĩguo ndabangĩte, nĩguo ndeciragia. Ndieciragia, hakiri cianjĩraga kũndũ ndĩrĩ arata. Ĩhĩ, ona ndiaririkanaga nĩ kũrĩ ndionaga kĩndũ kĩngĩkĩka niĩ. Ndirĩ handũ ndonaga atĩ ng'ania nĩ ekũnjĩkĩra, aca. Ndeciragia atĩrĩrĩ, nĩ ũguo, tondũ nĩ ndonaga bamĩrĩ nĩyo ĩteithagia mũndũ na kanitha. Rĩu kanitha witũ nĩ mũnini ũguo ingĩanjĩkĩire harambĩ, tũthiũrũrũke tũgĩkaga fundraise, ngona haiwezekani. No rĩu ndiamenyaga mũndũ ta Ben Githae no arũgame auge ĩhĩ, reke tũteithanie ũhoro ũyũ. Ndieciragia kũndũ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwangi Zakayo angiuga aca, reke twĩte ng'ania. Ndieciragia kũndũ Kogi Investor angiuga atĩrĩrĩ, ingĩ approach president. Ndieciragia atĩ mũndũ ta andũ a media, tondũ niĩ nĩ njũĩ media nĩ yanĩ support-ire. Arata akwa atangathi ma Ngai amarathime. Na ndingĩhota kũmagweta haha othe tondũ gũtirĩ media ya Gĩkũyũ, tiga Gĩkũyũ, ona harĩ mũndũ woririe na Kĩnjaruo, kaĩ mũndũ ũyũ karĩ ũ? Tondũ ma bloggers manjũririe mitamboni wote, Njaruo nginya Ikamba, mũrũrie Njerũ ũyũ nũũ? No ndingĩriganĩrwo o hĩndĩ oro ĩyo no kũrĩ manyandĩkĩire Safiri Salama, Mũsalimu Maulana. Ĩo bloggers, ndonaga Safiri Salama, hĩndĩ ĩyo ndĩ India ngauga atĩrĩ Ngai, kana hihi nĩ nguĩte nĩ niĩ itaramenya. Rĩu ngeciria hihi tokorwo mũndũ agĩkua akoragwo ũũ, hihi agĩkorwo e India, nĩwona, tondũ rĩu ũrona tũbica tũkĩandĩkwo rest in peace Njerũ Thĩga, rest in peace. Kana no ndĩ muoyo? Na nĩ ndakena mũrĩ athaka mũno biũ, ciana ciaku nĩ thaka, mũtumia waku, you are so much blessed. Njerũ, rĩu nĩ mwakinya India, twĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, twerwo Njerũ agĩrĩirwo gũthiĩ India na ihenya ũrĩa kwahoteka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakinya kũrĩa mandagĩtarĩ ma gũthima makwĩrire rĩngĩ ndwari yaku ĩhana atĩa? Thengiũ kũrĩ Ngai, ndakinya kũrĩa nĩ ndathire ngĩthimwo na ngĩkwo, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ harĩ niĩ ndakinya kũrĩa maũndũ nĩ macenjirie. Tondũ kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩritũ mũno nĩ kũruta kĩrĩa kĩandĩaga mwĩrĩ. Ndakinya kũrĩa, gũkũ ona mationete tumor nene, monete kũringana na size of the tumor, yonekaga, ndingĩririkana size, no rĩu kũrĩa size ĩgĩkorwo nĩ makĩria, tondũ kĩaiyũrĩte haha hothe na thutha, na kĩarĩ ball size nĩ tumor kĩu. Shindwe sana hiyo kitu. Rĩu kĩahutĩtie higo na gĩkambata nginya harĩa diaphragm ĩrĩ. Diaphragm harĩa mahũri makinyĩte. So ilikuwa imekula pande moja ya tumbo, hiyo nilipoteza damu mwena ũmwe na kĩndũ gĩtagwo, nĩmenjĩraga nĩ ngũte higo, no Ngai nĩ andeithirie ateire higo. No hena organ very important thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrĩa ndateire ĩtagwo spleen. Spleen nĩ kĩarĩire yothe, na rĩu nĩyo ĩratũma gũtuĩke ngũtũra thecagwo ndawa mĩaka yakwa yothe, tondũ no nginya thecagwo cindano cia kũgirĩrĩria kũrwara, tondũ niĩ ndirĩ na kĩndũ gĩa kũ fight mĩrimũ. Rĩu aca ndirĩ. Na rĩu ũmũthĩ ingĩkorwo, kĩrĩa kĩratũma woka ũrakora ndĩna hĩndĩ ciothe, no nginya ngorwo njĩkĩrĩte kanyamũ gaka. Andũ arĩa magakorwo nani kũrĩa Blue Springs, ngakorwo ndĩhumbĩrĩte nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria microphone ĩngĩkorwo ndiuma sanitized, ĩkorwo nĩ ĩkwarĩtie na mũndũ ũngĩ ndagĩka ĩyo, na mũndũ ũcio auma mũrwaru TB hau rĩu niĩ ndirĩ na kĩndũ gĩa, yes. Koguo no nginya ngathwo, no nginya ngorwo ndĩ na mask
no rĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩatũmire tũbange thutha wa mĩeri ĩtatũ rĩ, nĩgetha ndĩkie cindano cia mbere. Rĩu nĩ ndĩrakoretwo mweri 14, was it 14 nĩguo ngwĩciria ndathecirwo ya mũico. Rĩu nĩ ya mĩeri ĩno ĩtatũ. Koguo rĩu njetereire thecwo ĩngĩ ndirĩ mũhingũku wa kũnyitwo nĩ mũrimũ tondũ nĩ ndĩragĩthecwo cindano. No rĩu nĩ ngĩathĩtwo no nginya ngĩikare na mask. Ũngĩikara ũkĩthecagwo cindano rĩ, nĩ ũrĩkoragwo nĩ ũrĩrigagĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ? Cindano icio ndĩrathecwo rĩ, nĩ vaccines cia kũgirĩrĩria mĩrimũ. Na ningĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe gũkoragwo, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyua chemo ĩ, mũndũ ndakoragwo na ũgitĩri mũingĩ wa mwĩrĩ. He kĩndũ immune yake nĩ ĩcokaga thĩ. Koguo rĩu mũndũ ũcio rĩ, no anyitwo nĩ mũrimũ anytime. Rĩu koguo rĩu ũnyite ndirĩ, nĩ ndĩrahũthĩra tũdawa tũu oro chemo, na hĩndĩ ĩyo no ndĩreka atĩa, nĩ ndete spleen. Rĩu nĩwona, rĩu mwĩrĩ ũcio ũgakorwo nĩ mwĩrĩ wa kwĩmenyerera, na nĩkĩo kĩragĩtũma ngĩthaithe andũ. O mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũni support rĩ, ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, mtu anani support tu. Na ninashukuru Mungu sana tondũ nditigĩtwo, ti andũ matindigĩte, watu wamekuwa wakinisupport. Yes, rĩu nyũmba ĩno ndĩrĩ yaga andũ maroka kũnyona. Yes, mimi nashangaa, ndieciragia andũ nĩ manyendete, nĩkĩo wanjũria atĩ kana ndeciragia andũ nĩ mekũni support. Niĩ ndieciragia andũ nĩ manyendete ũguo wothe, na ndieciragia. Onawe ũranjĩrorera hau, ndieciragia no ũikare hau, ũikare ũnjĩroreire nĩ tondũ wa kwenda nyĩmbo ciakwa na ministry yakwa. May God bless you, God bless you. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na event nĩgetha ũcoke bũrũri-inĩ wa India. Hihi ũra target atĩa kana hihi ũgĩcoka India nĩ gũgakorwo rĩngĩ na hopes rĩngĩ kũrĩ family yaku na aya marakũrera? Hopes as in kana nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩro gĩa gũkorwo honete? Gĩtũmi gĩa kwĩrwo njoke India rĩ, nĩ tondũ ndĩna maũndũ mamwe ndĩrenda gwĩtĩkia. O ũrĩa ndahũthĩrire thabarĩ ĩrĩa ndathire ya gũthiĩ gũthondekwo ĩ, ya kũrorwo mwĩrĩ rĩ, noyo ndĩretĩkia ngũthiĩ kũrorwo. Tondũ yes nĩ ngoretwo ngĩkwo test gũkũ na ngacitũma. No rĩu ĩ, andũ arĩa ĩ, ndekwo test gũkũ Kenya ĩ, no manjokerie test oro icio. Rĩu rĩ, na tondũ ũmenye o thibitarĩ nĩ yendaga gũkorwo kana ndagĩtarĩ nĩwe wambĩrĩria gũthondeka mũrwaru fulani. Koguo njĩra-inĩ rĩ, nĩ ekwenda kũhakikisha mũrwaru ũcio e sawa. Rĩu no mende kũhakikisha atĩ ithimi ici rĩ, cirĩ o sawa. Ona ngĩthiaga na mbere na kũrorwo, nĩgetha ũguo nĩguo ndĩretĩkia. Matikae gũkorwo, ndikae gwĩtwo ĩ, manjĩre ĩ, twagwĩta ĩ, twakũrehe gũkũ ĩ, tũgũthondeke ũna na ũna rĩngĩ. Mimi naamini Mungu. Na twĩtĩkanĩrie hamwe na mwĩrore atĩ ithuĩ ndathiĩ, tondũ rĩrĩa njĩrĩgĩte gũtũma result cia thakame, na ndathimĩtwo harĩ ũndũ mathimaga ini na higo, cionanirie ndibatiĩ gũthiĩ na mbere na chemo ĩrĩa ndĩreka oro. Koguo ĩ, matibatiĩ, manjĩrĩte no marore kana nĩ kũrĩ ũndũ mangĩnyongerera ndawa. Rĩu rĩ, niĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ ndinathiĩ kuongererwo dose, ndigathiĩ kuongererwo dose, na korwo no kũhotekeke ona batiĩ if possible tondũ Ngai no eke maũndũ mothe manene na ciama, njehererio gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno. Gũkorwo mũndũ atĩ thaa fulani nĩ ũrĩnyua ndawa, ĩ, na kũmũrĩkwo na kugĩrĩrio nginya tiga ũguo, hau nyũmba kila mtu akoragwo aguũrĩire maitho, lazima ukuwe kwana tondũ nginya ndĩroraga ngoria atĩ kaĩ njokete mwana. Hĩndĩ njĩrĩga kwenda kuoya kĩndũ ĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ndekirwo surgery rĩ, imwana ciakwa rĩ, nĩ ciana. Koguo rĩ, ngĩgeria kuoya kanyamũ ndoyaga, ndũĩrĩ augĩtwo atĩ woi baba anataka kubeba vitu, ngauga atĩ rĩu niĩ nĩ ciana ciranjuka kwĩ nyina.
kaĩ ndĩkĩrĩ mũrwaru atĩa Ngai Mwathani. Rĩu no ĩkaigua atĩrĩrĩ, baba hataki kukunywa dawa, irio, baba lazima ukule. Ũrona maũndũ mau makinya hĩndĩ ĩyo, nĩũrona atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ atĩa Ngai ngĩcokire. Rĩu ũkaigua no wende kwehererio kĩndũ kĩu tondũ we kwenda gũikara wĩna wĩyathi atĩ niĩ nĩ niĩ kusema na nĩ niĩ ngwathana gũkũ, mũndũ arĩe kureni. No rĩu nĩwona ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ciana, ũmenye appetite nĩ yũraga ũkĩnyua dawa. Ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ciana, ũgĩthiĩ kwĩra mwana baba hata wewe kumaliza. Ũrathiĩ kwĩra mamu wao atĩrĩrĩ, na ndũrarĩa wega thikũ ici, we nĩ ngũgwĩkĩrĩire matunda, nĩ ũninire. Na rĩu maũndũ mau, no rĩu wĩ mũndũ ũkũrĩte wega na ũgwĩkĩte, nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kuuga atĩrĩrĩ, nĩwona, na rĩu hau nĩ ũkũigua ũru tondũ nĩ ta kwĩ kĩndũ kĩraga ũkĩnyua dawa, wĩ mũrwaru rĩ, he kĩndũ kĩagaga, ũiguaga bado wĩna gĩkeno. So naamini Mungu atanikienda kule niondolewe hiyo kitu, gũtambũrũka na gwethera bamĩrĩ yakwa, tondũ rĩu ndĩ gũkũ nyũmba, njikaraga nyũmba ĩno, mũtumia wakwa ndangiuma, tondũ no nginya aikare akĩndoraga. Unaona kila kitu tunapoteza. Okorwo nĩ gũthiaga kũnjũria ũhoro wa mawĩra mau mathiaga, ũgakora mũndũ arĩ na kawĩra gake rĩ, nĩ karathiĩ thĩ, yes. Ta rĩu niĩ he hĩndĩ ndambire gũkorwo rĩu ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. He hĩndĩ ndahũra thimũ ũguo kawĩra-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mũreka, ĩĩ nĩ twahinga. Ndingĩhota kũruta wĩra rĩngĩ, tondũ harĩ ciugo iria niĩ mwenyewe no ndingĩhota, tondũ ũrĩa kwĩragwo wĩra no mwene, no nĩ tũingĩka ũguo wĩra ũkahingwo. Unaona, na kũrĩ o andũ makoragwo marĩ aganu thĩinĩ wa thabarĩ ĩno rĩ, kũrĩ o andũ ũkoragwo nao aganu. Kwĩ maũndũ maingĩ itangĩenda gũkiuga mĩtambo-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera, tondũ twĩroreirwo nĩ arata aitũ wega mũno, no kũrĩ o andũ arĩa makenagĩra rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ wiki, akĩenda gũthogotha mũruti wa wĩra, aga take advantage, athogotha mũndũ wa wĩra, ũngĩ agoka akamenya he kĩndũ wamũkombithĩtie, akamenya ndekũrĩha, wanyita, akamenya ndekũrĩha. Ũngĩ wamũtigĩire okorwo nĩ kĩndũ wamũtigĩire kĩndũ gĩa ta hĩndĩ ĩyo ũrathiaga rĩ, he mũndũ ngwĩra atĩ ng'ania ndoragĩra kĩna. Kĩna kĩu rĩ, nĩ arenda gũgũtunya. Warora ta rĩu ndĩna case, ũkona rĩu hĩndĩ ĩno ndarwarire rĩ, harĩ andũ ũrona nĩ marenda kũregana indo imwe ndatigĩte, which is wrong. Na tondũ gũtirĩ handũ rĩngĩ mũndũ twandĩkanĩire rĩ, ũrona mũndũ ũcio arenda gũtĩkĩra ũndũ ũcio advantage. So mtu husikia vibaya sana na ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno harĩ mũndũ mũrwaru, ũteaga mawĩra, ũgate nginya resources, ũgakorwo wĩ mũndũ vulnerable, mũndũ weak, ndũngĩhota kwĩĩkĩra. But wish yakwa nĩ atĩ wona ndathiĩ kũrĩa, njoke ndĩ mũndũ wohoretwo katika jina la Yesu. Recovery na Ngai arokũhonia nĩ kũrĩa wanamũtungata. Rĩu mũthenya wa Sunday tũratanya atĩa? Mũthenya wa Sunday tũretĩkia Ngai atĩ arata nĩ magoka. We nĩ ũgoka? Rĩu nĩwona we nĩ ũgoka? Nĩũĩ haha hena mwĩroreri ũgoka? Nĩ ũkandehere kĩndũ? Nĩwona nĩ ũkandehere? Hũra nake nĩ akandehere. Nĩwona nĩ ngũhota gũcokania tũbeca na at least ngũre ndawa. Mũndũ no anjĩre ĩ nĩ ngũkũgũrĩra cia mweri mũgima, ũngĩ anjĩre nĩ ngũkũgũrĩra cia mwaka, ũngĩ anjĩre nĩ ngũrũgamĩrĩra cindano ciothe, ũngĩ anjĩre niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra thabarĩ ya ndege. O mũndũ eke ũrĩa angĩka. Yes. Nĩ ũratanya hihi gũkorwo ũkiumagara rĩngĩ na mũtumia waku kana thaa ici? Thaa ici ndĩratanga atĩrĩrĩ, korwo no kũhotekeke rĩ, ingĩoya mũtumia wakwa angĩtĩkĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũritũ mũno, niĩ no nyende gũthiĩ na mũndũ ũngĩ, thiĩ na mũndũ nĩgetha nĩ ũndũ wa, tondũ harĩ o maũndũ maigana ũna magĩthũkaga na maũndũ mangĩ tũtingĩmarehe haha mĩtambo-inĩ mothe. Koguo nitaenda na mtu mwingine either a friend or one of my family members like my brother. Yeah. Tũkĩrĩkĩrĩria Njerũ, hena ciana ndona ciaku nini cirathoma,
na hena andũ metagwo siblings. Hĩndĩ ĩno rĩu warwara na waumagara, hĩndĩ mwaumagara na mũtumia waku, ciana ciaku wacikũrĩria cirĩ o sawa, maũndũ maku nĩ ũgũkora marĩ sawa? Thengiũ nĩ kũria kĩũria kĩu actually he mũndũ tũ appreciate-aga mũno, o ũguo ũraigua ngiuga nĩ kũrĩ mũndũ wa make-ire sure, waru ĩno nĩwe wa make-ire sure ciana nĩ ciacoka cukuru. Tondũ no ake matwari tondũ nĩ ciahingũraga hĩndĩ ĩyo na gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ. No mũndũ ũrĩa watigirwo na ciana nĩ my sister wĩtagwo Margaret. Nĩ tũmũ appreciate-aga mũno, twamakũrire marĩ ega gũkĩra ũrĩa twamatigĩte. Kĩafia gũtirĩ hĩndĩ tũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũcio tondũ twamakorire marĩ ega kwaria ma. Karĩa karĩ kanini mũno kana karĩa karĩ ka join cukuru na nĩ karega kũjoin, onokorwo gatia join nĩ tondũ tũtirĩ kuo, twakorire ge kega mwĩrĩ gũkĩra ũrĩa twagatigĩte. So tũtirĩ na ũndũ tũngiuga wa ciana wahĩtanĩte tondũ nĩ ciacokire thukuru, nĩ ciarorirwo wega kĩmwĩrĩ na no tũcokerie nginya arata. Tondũ rĩu nĩ wakoraga Pastor Lawrence nĩ okire gũcirora. He mũirĩtu wĩtagwo Charity tũmwĩtaga Cherry, nĩ okaga kũrora ciana icio, gũcitwara nja, gũcigeithia kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa cirahĩtũkĩra, Kinyua wa Iratũ, Mama Ono Lunch, nake nĩ okaga gũkũ kũmarora to make sure ciana nĩ njega. And okorwo nake nĩ ũcio wĩtagwo Mũrigo, ũcio nĩwe waroraga nake maũndũ megiĩ in case of anything, wĩra na mangĩabatarire kũrorwo rĩngĩ mwana nĩ abatara gũthiĩ handũ rĩ, Waru ĩno akĩrĩ hau. Koguo kila kitu kĩarĩ sawa. Na mũtungatĩri my pastor Nicholas Bachari, nĩwona no araikara nĩ arona nĩ acirika ake, koguo nĩ marehaga fellowship nyũmba, make sure ciana nĩ irarorwo and na mũtungatĩri Bishop Joan Njerũ. Kanitha, reke njuge kanitha rĩ, warĩ hamwe nani na arata na aini. Ngai nĩ mwega. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ndĩrenda wĩre kiugo kĩmwe kũrĩ mũtumia waku tondũ ũcio nĩwe wĩ so much close nawe gũkĩra ona ithuĩ. Nĩ karũgendo karĩa mũkoretwo mũkĩgerera na ũtwĩre gathabarĩ gaka gothe wĩbundithĩtie atĩa? Nĩ ngũhũthĩra ciugo cia quotirwo nĩ His Excellency the former Deputy President. He hĩndĩ augire atĩrĩrĩ, Rigathĩ Gachagua augire atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ mothe menyagĩrĩra bamĩrĩ yaku. He hĩndĩ nake Reverend Sir James erĩga kwaria ciugo ciĩna wisdom ya igũrũ mũno. Ũngĩrora TikTok-inĩ yake, na kanyamũ kau nĩ gekire wega mũno, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, no ũgĩe na arata aingĩ na gũkũ nja, tondũ nĩma nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga social capital, arata aingĩ mũno arĩa manyendete. No nĩ wona nĩ mahũaga. Ta rĩu niĩ ndĩ mũira wa ciugo icio, nĩ mahũaga. Nĩ mahũaga arata. Na marĩkia kũhũa he hĩndĩ ũgatigwo na kĩndũ kĩu kĩmwe tu. Nĩwaigua nĩ kwanegena kidogo. Nĩ ndona nĩ wethigithũka ũguo. He hĩndĩ ũgatigwo mwĩrorei na kĩndũ kĩu kĩmwe tu, bamĩrĩ ĩrĩa ũrehete haku. Na Sir James akauga atĩrĩrĩ, nĩwona mũrũ wa nyũkwa ũcio mũtaiguithanagia, ta geriai gũthiĩ kũiguithania nake. Ndateithio nĩ my brother. Atũra nyũmba ĩno tondũ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire batiĩ kũrĩa kani, ndirĩ thakame, batiĩ kũrĩa ini. My brother atũra arehaga kani gũkũ, aka make sure onokorwo ndararehe o mũthenya akarehe ini, aka make sure kwĩna ini fridge, tondũ nĩma nĩ batiĩ kũrĩrĩa. Mũtũrĩre wakwa iria rĩakwa nĩ very expensive ona thaa ici. My brother hau amĩkaga sure macawa ka mũkũnji nĩ ara support mwena ũcio wa kũmenya nĩma nĩ kũrĩ na kĩndũ ingĩrĩa na nĩ kũrĩ na indo ta tũu ũguo tũmatunda na kĩ family member. Mũciari waku akorwo eho, menyerera. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, nĩ wona Bible ĩrĩa yugaga ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku, mũtumia, reke ngwĩre mĩtambo-inĩ ĩno Njambi Wanjerũ Thĩga, nĩwona hĩndĩ ĩrĩa waririe ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩkwendaga ona hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Njambi, ũguo ti kũhenania wahenanagia.
tondu thabarĩ-inĩ yakwa ya gũthiĩ India nĩguo ndaririkanire ciugo icio iria wanjĩrĩire kũrĩa Kinoo rĩrĩa twenyitithanagia ũhiki, atĩ nĩ ndĩrĩkwendaga hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya maũndũ mau mothe wanjĩrire rĩ, ndĩramonire hĩndĩ ĩno twagĩa thĩna, hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo rĩu nginya tũtingĩra mũndũ, nĩ twaremererwo nĩ ũndũ wa maũndũ, twaremererwo nĩ kũrĩha nyũmba, ndworire. Ngĩkuona hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire, hĩndĩ ĩrĩa ndaremetwo nĩ kũrĩa ĩ, ũkĩremwo kũrĩa ta niĩ, hĩndĩ ĩrĩa itarĩaga na kanua rĩ, nĩ ndakuonire India, ũkĩremwo nĩ kũrĩa na kanua, ndakũringĩrĩria ũrĩe, tondũ niĩ ndĩrarĩa na baibũ rĩ, we nawe ũkaremwo kũrĩa. Wona hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ ma, ona hĩndĩ ya thĩna, ona hĩndĩ ya kĩ, rĩrĩa waugire I do. Ciugo iria ingĩkwĩra no ũũ Njambi, Ngai wakwa atĩ ũrĩa akũrathimaga, na nĩgetha ũkona ciana na ũkona njiarwa na njiarwa, ndikwenda ũkarwara atĩ nĩguo ngũtungate, no ngwĩrire we ndũkanarware, no rĩrĩa ũgakorwo wĩ mũkũrũ rĩ, ndũkanage mũndũ wa gũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you, na Ngai arogũtũria, na arĩa othe mandungatĩte, na arĩa othe matungatĩte mũtumia wakwa Njambi, kĩrathimo kĩrotũrania nawe, na ũgegio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona hĩndĩ itaiguaga. Ngai amũrathime mũno. Nĩ atĩ ũngĩkwĩra njĩre mũndũ? Ona niĩ nĩangenia Njambi. Rĩu twĩtire event ya mũthenya wa Sunday. Event yakwa nĩ Sunday. Event ĩyo nĩ ya maũndũ maya, nĩ ndĩracoka India mwĩroreri, na pia nĩ ndĩrabatara kũgũra ndawa, ũguo ũngĩnjũkĩra ũnjĩre nĩ ũkũngũrĩra ndawa cia mwaka, cia mweri, cia thikũ, ũgoka Sunday mweri 5 harĩa Blue Springs, ũgakorwo hau. Hamwe noguo rĩ, nĩ ngĩthiĩ thabarĩ ĩyo ya India no ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndege niĩ nĩ niĩ ngũrĩha. Ona no ũnjĩre kũu ũrĩa ũgakorwo ũgĩikara njerũ rĩ, mbirũ nĩ yakwa. Ona no ũnjĩre niĩ ũguo bamĩrĩ yaku ĩratigwo rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra maũndũ mau, niĩ nĩ niĩ ngwĩka. Kĩrĩa gĩothe ũngĩrutĩra wĩke, nĩ ngagũcokeria ngatho, na Ngai wakwa no agakũrathima. Koguo niĩ ũrĩa ngũĩtĩkĩra ngũmũthaitha, tondũ nĩ wana share nyamũ cia andũ angĩ, ĩno nĩ Mobis TV, mokĩte gũkũ kũnyona, na pia nĩgetha nyamũ ĩno ĩtuĩke broadcasted, nĩgetha Njerũthĩga one ũrigiti. Ndũgetĩkĩre kwaga gũ-share okorwo nĩ wona haha hanini, ĩtĩkĩra gũtũmĩra mũndũ. Oya kanyamũ gaka, ĩkĩra status ciaku cia WhatsApp, link ĩyo, tiga gwĩkĩra tu hau, ĩkĩra thĩinĩ wa Facebook yaku, ĩtĩkĩra gũ-share na andũ aku. Ona no ũthondeke ona ka broadcast, ũikĩrie andũ ta 100 metĩkĩre kuona ũguo, nĩgetha metĩkĩre kũni support. Onakorwo we ndũrĩ mbeca na ndũrĩ ũndũ weka, gwĩka ũguo tu gũ-share this broadcast, gũ-share this content, Ngai arotũma ndũkanarwarĩrwo na ndũkanarware. God bless you so much. Na niĩ ndaigua ndatĩĩka mũno nĩ gũikarania nawe, na Ngai arokũhonia. Amen. Tondũ niĩ nyĩmbo ciaku nĩ cindathimaga ũtungata waku, na ngwĩciria nĩkĩo ona Ngai aragwĩtanĩra ona ũtaramenya. Na nĩ tũĩ ona mũthenya wa Sunday nĩ agagwĩtanĩra na njĩra nene, na nginya ũtorĩa ũtarerĩgĩrĩra. Yes, quick recovery. Nĩ tũrĩka rĩu ĩngĩ ũkĩra hakia magwĩtĩka. Amen. Na ndakwendithirie thabarĩ njega, na nĩ njona mwĩroreri witũ nĩ tũgakorwo tũgĩkĩra update ya ũkiumagara na ũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Na reke tũrĩkĩrĩrie na namba ya thimũ, nĩtugo ũheane namba ya thimũ. Namba ĩrĩa ndĩraheana ya thimũ, ĩrĩa ũngĩona kũrĩa nenda-inĩ na ĩrĩa ĩngĩhũthĩka nĩ 0704 774 774. 0704 774 774. Arĩa me thĩ cia kũnene, ũngĩkorwo nĩ ũranyona wĩ thĩ cia kũnene na no wende rĩtwa, nĩ Peter. Niĩ njĩtagwo Peter Njerũthĩga, na andũ matigũcoka ngwambie mũbatithie rĩu, tondũ rĩu rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩakwa, Peter Njerũthĩga. Hena kaũndũ kangĩ ũngĩongerera kana no njugire Ngai akũrathime o nawe, na kũrathime
na akũhe indo. Na rĩrĩa ũgatua kũhika Ngai agakũhe mũndũ ũtagũkũ disappoint. Na Ngai agakũhe mũndũ mwega na mũndũ wendete Ngai. Ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga andũ matũre marĩ hamwe na mendanĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo kwenda Ngai na gũkorwo na kĩndũ senior gũgũkĩra kĩrĩa kĩretigĩrwo. Ũndũ mũnene gũgũkĩra tondũ mũthuri ndangĩgwĩtigĩra we. Mũthuri ndangĩgwĩtigĩra we na mũtumia ndangĩgwĩtigĩra tu. He kĩndũ kĩngĩ kĩgiragia mũndũ gũkũ-umiza, gũkũ-disappoint. Ũngĩkorwo nĩ wonete kĩndũ kĩu kĩnenanene-rĩ, nĩkĩo kuona Ngai. Mũndũ wothe wonete Ngai nĩ etigagĩra kũ-umiza mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nake. Yes, no ũcio wĩ hakuhĩ nake, no mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ Ngai, bas no agakũ-umiza tondũ ndarĩ na ũndũ ũramuoha gũkũ-umiza. Nĩ Ngai agagũ connect na kĩũndũ we na akũrathime mũno nĩ gũka gũkĩng'etia. Na ningĩ nĩ wahũrĩire thimũ we kahinda, nĩ njũĩ wendaga nginya gũka hĩndĩ ĩrĩa itarahota nginya gwĩtwara, no rĩu nĩ wona nginya nĩ ndagũtũnga. Ngai nĩ mwega nĩ ahonanagia. Na nĩ ndetĩkia na hau hatigarĩte hanini onaho nĩ ũkũhona. Amen. Yes. Tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wakwa na nĩ ndakena nĩwe watwĩrorera we wakorwo ũkĩrora video kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ona thaici tũrarĩkĩrĩria. Nĩ ndagũcokeria ngatho na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũini ndungata ya Ngai na mũhũri wa biacara na ithuothe nĩ tũĩ kaũndũ karĩa mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga aragerera mahinda maya. Nĩkĩo namba ĩno ndagwĩkĩrĩra haha screen-inĩ. Kũngĩkinya we ndũkahota gũka event kũrĩa Blue Springs mũthenya wa Sunday, ũgakorwo ũkĩrũgama nake nĩgetha aumagare kũrĩa bũrũri wa India, na nĩ tũgakena twamuona aumagara na acoka gũkũ bũrũri-inĩ arĩ mũgima. Njerũ Thĩga arĩ na family, arĩ na ciana cirathoma, koguo we wanarathimwo nĩ rwĩmbo rwake, ĩtĩkĩra kũrũgama nake mahinda maya nĩgetha onawe ũngĩgakorwo wĩ mũrwaru mũthenya ũmwe, onawe Ngai nĩ agagũtũmanĩra. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Mũmbi Wachira na gũkũ nĩkwo Mũmbis TV. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngauga bye bye, tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa Blue Springs. Nĩ ngatho cia mwanya.